father ndiambira kumuria ngiuka gwi father akinjira marahitha maundu macio niki gutiri uhiki ugwikwo na gutire hindi mutumia wake ri angika uhiki na muthuri we na atumia ri iyo ni sakramenti iriku ya kwamukira riu nona matangatho manirirwo ri nie ndirarugama ni kuu kanitha-ini ndirauga gutiri uhiki ugwikwo wa mbere ni nie mukuru na uhiki undiritwo urathie na ngungo arauga atiriri ati uria wina kiuria athie gwi father ndirauga nie ni thiete gwi father na akauga gutiri undu ngurugamia etagwo Father Kikuyu na akauga ati gutiri undu ngurugamia koguo hiki no gwika atia no uguthie na mbere no meguthi na mbere na kunyitithania riu hau niho atumia angi maranjira nyume nja ati ndige gucautikani kanitha riu ona muona video ri ndiraragiria hau nja nironeka. Karibu sana mwiroreri wakwa okuria guothe uranjirorera uri nie njitagwo gicigo wa Mwangi muthenya wa umuthi ndi kundu gwitagwo Kiambu County itora ria Limuru na ndamurehera mugeni wa mwanya mugeni muronire ira agiturendi kanitha-ini ni tondu wa kwenda kugitira kihiko giake na mugeni witu muthenya wa umuthi ndinake haha ndamumatha nginya ndamunyita haria ari na muthenya wa umuthi ni ngwenda atugeithie atwire etagwo atia na riu tucoke tugithii na mbere tukimumenyaga. Thank you ndamugeithia njitagwo Mary Wangari Wainaina na Wainaina ni muthuri wakwa na baba ni Ndungu no ni akihurukire gaciarwo ni Wairimu nie muronire ngitired kuria TikTok ni kuruirira kihiko tondu ni turona uria atumia aria akuru maranyanyaswa mutumia uria mukuru arakorwo ni mutumia wa keri akorwo ni mutumia wa keri agoka akejifunia indo ciothe na akejifunia muthuri riu we mutumia uria mukuru gatigwo guo koguo nie undu uria undehete haha ni ruo ndiraigua na ngenda kuruirira kihoto giakwa guthie na mbere na ngenda kuruirira kihoto giakwa tondu ni ruo runene muno wakite mucie waka mucie ugacoka ugoka ukaharaga noguo ndirona maingi ukona mutumia uria mukuru arehererwo mutumia ungi mutumia uria mukuru ni kurira arorira na nikio ndirenda kwaririria horo wa kihiko kia atumia aria akuru mutumia mutumia uria mukuru uria wakite mucie mamwitaga mutumia wa mburi ucio uria mwanjiriirie ujana wako wi mwanake na wi muiritu koguo riu ni undu uria urandura ni gukorwo tukoragwo turi atumia eri na andu othe ni moyo guo Limuru ngima ni uyu guo tukoragwo turi atumia eri na riu ni kuigwa njiguite hari uhiki urahariririo no uhiki ucio urahariririo ri muthuri ndaranjira na turaikara hamwe tukoragwo twi compound imwe mutumia uyu guku nake uyu ungi na nie guku tondu niu main ni imwe gate na muthuri ni aroka gwakwa na ni aroka kwa mutumia uyu ungi koguo turi compound imwe no nie ndoria tondu ni kuigwa nie ndaiguire uhoro uyu ati muthuri ni areka uhiki na nie ndanjirite ngiumagara nderwo uhoro ucio ngiumagara ndiamuririe ria mbere na ndiamuririe ria keri kwari 2021 date 21 niguo undu ucio waniriirwo kanitha-ini Gathoreki na rira waniriirwo kanitha-ini Gathoreki ri wa mbere nie ndiambire kumuria na ria keri ngioya jukumu ngithie ngikora father ngithie office ya father ngikora secretary ndakora secretary niguo ndamwirire ati anjirire father ndari kuo ngimwira no nguhutiria hanini akinjira ngikimwira uria gukihana na ni ndiraigwa kwina uhiki uranirirwo na nie ndieretwo na ni muthuri wakwa ureka uhiki na mutumia uria wa keri na ndie ndaigwa mutumia uria mukuru mutumia wa keri agika uhiki mutumia uria mukuru weho na mutumia uria mukuru niwe wageire kuhingurira muthuri ki maundu mothe tondu muthuri wakwa agithoma kanitha Gathoreki nie ni ndathomaga kuu tene na ngiuma tondu first born yakwa abatithĩirio kanitha kuu na riria ndathire kwa office secretary agikindariria akinjira atiriri
ati uhiki ni uraharirerio no ti mwike ngikimwira kungigikika atia uhiki na muthuri na atumia eri akinjira ati gwi condition cigana igiri muthuri niwe wiragwo atiriri acagure okorwo wina atumia eri ucagure mutumia uria ukuhikia atuike niwe mutumia waku uguo niguo secretary aranjira agicoka akinjira muthuri acagura ri ucio niwe gutuika mutumia wake no we watigwo ni uri iteithagio maundu-ini maya mangi mothe okorwo ni ciana kurerwo cukuru okorwo ni uteithio uria wothe arateithagia no muhaka ateithie na kungikinya ndeguteithia ugatwara uhoro complain kanitha-ini ndarateithia ciana agicoka akinjira we watigwo ukuhana ta sister na ngirigwo atiriri ati nguhana ta sister ndigutua ati ucio riu ndi mutumia tondu kanitha gathoreki matihikanagia atumia igana eri ngirigwo atiriri ona muthuri tondu akiri na atumia eri atakiagiriire kukiamukira tondu akiri na atumia eri uyu ungi niwe wagiriire gwika atia riu ucio ni uhoro twaragia na secretary ngiuma hau ngihurira mukuru thimu riu iniro ngimwira mamu ni wiritwo Wainaina ni areka uhiki aca ni ndieritwo ngimwira ndauma wabici noguo niguo nderwo na secretary ni anjirire father akoragwo Wednesday ndeukorwo kuo ri nie ni ndacaririe namba ya father na ngimuhurira ngimuria atiriri ugakorwo ri ngakorwo Thursday tondu anjirire Wednesday ndeukorwo kuo egukorwo Thursday ngithie Wednesday yo ngikora secretary akinjira father ri ndegukorwo kuo agakorwo rucio o uria ri father akinjirite no ni ndenda kumenya tondu ndonaga hena kaungumania keho tondu gutire hindi ungikorwo na atumia eri na ni uraharirerio hiki na mwi nyumba mwe muci umwe na ndurerwo ngigia na doubt no igwa Wednesday oni ngigithie secretary akinjira agakorwo kirucio Thursday ngiroka tene na ngithie gwi father twi hau uguo he father ri ngiingira tondu ni twakiri andu igana twari andu atatu ngikiingira tugikiaria na father ni kunjira riu akikindariria uhoro ngimwira nie ni njiguite o na twina muthuri na nie ndandariirie uhoro uyu agikinjira uguo niguo kuri ni kwina uhiki na nie ni kunyitithania ndiramanyitithania nigetha muthuri eke atia amukire no riu haha Wednesday muthuri ndathi ndamuria ri ni akanire akiuga ati gutiri uhiki urekwo ati ni kuigwa ndiraigwa na andu cio nicio cigwa njirire ati ni kuigwa ndiraigwa na andu we no uraigwa na andu kana muthuri raigwa na andu ati nie ndiraigwa na andu ati uri andu marauga we hatiri uhiki areka ngimwira na tondu uhoro uyu umite kanitha-ini ri na kanitha kianirira we niwe woete jukumu yo gathie ri nigetha father akorwo ena ujasiri ucio ri ageragira he secretary akamwira andika uu nake secretary andika uu mageka atia marua magatwarwo kanitha-ini agakianirira ngimwira riu na tondu nduranjira ati ni hatiri uhiki ndireka na gutiri gucenjia ndiracenjia gutiri gucenjia na ni watumia igana ni watumia eri no nuona ndakora father ri arauga atiriri we watigwo we ndugutuika mutumia ringi ngimwira nie ndire ndaigua uguo wa mbere ni ndaceirio na ngimuonia nginya mbica nginya mwana wakwa uria abatithĩirio na neighbor uria warugamĩrĩire mwana wakwa mwana waku abatithĩirio Gathoreki 206 206 niguo abatithĩirio Gathoreki na nie ndiaikarire ni ndacokire ngiuma ndithomaga kanitha kuu na no utuhutĩrio waimire niki no uria baba itu ni aturaga njiraga atiri hakwa baba itu aturaga njiraga nie mire ndikwenda wiki atia ndikwenda uthome kanitha Gathoreki uhoro wa kuhoya kuga ati uhoro wa Maria ndikwenda kiu nikio giatumire nyume Gathoreki tondu baba ni atindaga akinjira maundu ma kuhoya ruthario nie guku gwakwa ndikwenda na nikio nie ndauma ri ngithie riu kanitha ungi no ni ngereire maundu maingi muno na nikio ndaumire ngiuma riu ngithie kanitha na riu ri ukiuma Gathoreki ri muthuri ni agwitikirie na ngoro imwe tutiaririe tondu no twokanaga iguru tondu uhoro wa kanitha ri andu aingi wikwambia Gathoreki ri arumiri Gathoreki ingi matiendaga mundu acenjie
mutigwithanĩtie wega biũ tutiarĩtie tondũ ngoretwo ndĩna rũgano rũritũ mũno in marriage-inĩ ũgakorwo ujaifurahia ũrĩa mũndũ angiuga atĩ nĩ akenereire kĩhiko ndirĩ ndakorwo ũguo tondũ finally mũtumia ũyũ rĩ nĩ aingĩrire in marriage-inĩ yakwa na rĩu ũgakorwo ndũrĩ na gĩkeno na tũtiaririe na kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ akĩmũhikia nĩ agũconsultĩte hakusema rĩu okire na mũndũ nyũmba wa mbere ona ndarĩ anjĩra tũrĩ erĩ kĩrĩa gĩakire twaikaraga broti wacha niseme initoke sasa kũrĩa twaikaraga broti kĩgũra mũgũnda twagũra mũgũnda rĩu kũu tũraikara kũu rĩu tũraikara rĩ niĩ ndambire ngĩtigwo broti nĩ rũgano rũnene ndambire ngĩtigwo broti agĩcoka agĩtwara mũhiki rĩu gwakwa mũgũnda kũrĩa rĩu twagũra na twagũra tũrĩ o nake niĩ mũtumia ũyũ ndiamũĩ aca ndiamũĩ rĩu finally rĩ magĩcoka na magĩtigana koguo nĩ marĩ matigana agacoka nĩ marĩ matigana no we nĩ mũrĩ mwatigana niĩ ndirĩ ndoya mĩrigo ngathiĩ no gũtigwo niĩ ndanatigwo tondũ ona kũu no gũtigwo ndatigwo we nĩ gũtiga ndigire na no gũtiga agũtigire agĩthiĩ na ndenda rĩrĩ ũgĩũka nĩgithe rĩu mũmenyane na ũyũ ũngĩ na mũhote gũikarania rĩ gwathire atĩa okire agĩakĩrwo rĩu kũu ndĩraikara na rĩu akĩrwo kũu ndĩraikara tondũ agĩkomboreirwo gũkũ taũni rĩ rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri nĩ atuĩte itua rĩ reke tũgĩikare ũguo tũkwĩka atĩa ũguo na nĩ kwagĩrĩire na niĩ ngĩra Ngai ahe thayũ na njĩtĩkĩre na ngĩgĩtĩkĩra maũndũ macio na tondũ nĩ augaga we nĩ watumia erĩ nginya ũmũthĩ ũyũ no augaga nĩ watumia erĩ niĩ ngĩgĩka atĩa ngĩgĩtĩkĩra na tũgĩikara onokorwo kĩambĩrĩria-inĩ nĩ gũgĩkoragwo na maũndũ maritũ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ aiguaga ũndũ ũcio ũngĩkauma ngoro-inĩ rĩ nĩ wĩikaraga ũtangĩkorwo na Ngai mũingĩ niĩ ngĩgĩtĩkĩra na tũgĩgĩikara na ngĩtuĩka nĩ kũracĩrio na ndaracĩrio tũgũthi nginya na mũtumia nginya mũciĩ gwitũ mwĩ nake no aracĩirio mbere nĩ niĩ ndaracĩirio mbere we nĩ mũracĩrie niĩ hau ndiũĩ kana nĩ mũracĩrie tondũ gũtirĩ kwaiguĩkana atĩ nĩ mũthuri nĩ athiĩte na mũthuri nĩ anjĩraga ndarĩ amũracĩria koguo no kũhoteke areka egwĩka ũhiki egwĩkwo nake ũhiki mbere ya aracĩirio rĩu hau ngona hena nduma tondũ wa mbere nĩ kũhitha marahitha ũndũ ũyũ na tũtirĩ ũthũ twĩ mũciĩ ũmwe na arauga nĩ atumia erĩ ciana citũ ona ndũngiuga ũyũ na ũyũ nĩ wa ũyũ na ũyũ makoragwo mendaine ũyũ nĩ mamu na ũyũ nĩ mamu na rĩu rĩ mũthuri waku rĩ nĩ akwĩrĩte ndarĩ aretĩkĩra wega nĩ ũhiki ndarĩ aretĩkĩra arauga atĩ nĩ kũrathimĩrwo kĩhiko na niĩ ngamũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ kũrathimĩrwo kĩhiko rĩ wagĩrĩire kũrathimĩrwo na ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mũnini akauga hatirĩ different na kĩũgĩkũyũ no warĩtie wamenya ũguo no warĩtie na athuri tondũ we ũhikĩte kĩũndũire nake arahikio kĩndini wanyita rĩu we no warĩtie na athuri ũkamera ũrĩa kũrathiĩ na mbere hihi na makageria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka niĩ hakwa ũrĩa njũĩ rĩ ona ũrĩa ngũrĩte njũĩ rĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ ndagĩrĩire kwagararwo nĩ ũyũ ũngĩ woka wa kerĩ koguo ona rĩrĩa atumia tene rĩ mũndũ ahikagio mũtumia ũyũ mũkũrũ rĩ nĩwe waheagwo gĩtĩo nĩaheagwo gĩtĩo na akerwo ũyũ nĩ mũkũrũ na nĩwe wakora waigua ũyũ nĩ mũkũrũ na nĩwe wakora koguo niĩ ũrĩa niĩ ngũrĩte rĩ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩwe wambaga gwĩka atĩa kũigwo mbere tondũ ona kĩambĩrĩria-inĩ rĩ no nĩambire kũracĩria nĩguo na we ahikirio we wahika rĩ ũikaria mĩaka mĩigana agĩcoka we akĩhika nĩ tuge niĩ kuga nĩ gũka rĩu gũikara pure deeply nĩgetha rĩu oke mũgũnda-inĩ rĩ kwarĩ 2012 nawe wahikĩte 205
koguo yo ni kindu miaka 7 years nio mutiganite nake kihiko-ini 205 niguo nie ndahikire na no ukorwo kimenya kaundu kanini kangituma ringi mwana hingicana angiatumire no yathuri turia maundu maingi ona mutumia uyu ndarajikira no ndehe ongi ekio to njiguaga angi taru aria me tauni muno wakorwo muthuri aringirie mutumia athie gicagi mutumia akaiga ndangithie gicagi muthuri akaamua aikia mutumia uria guthie guikara gicagi nona hihi we ni ki mugikorwo mwekanire nake nigitha one atiriri kana ungiciri no onda kwirite wiciririe ngikwira atiriri niki giatumire ende kuhikia mutumia ongi kiuria kiega to nie ndanakira uguo na ngamuria ni muira ona anginje ndorera haria hothe ari ni muira ngamuria niki ndagwikire nigetha undeherere mutumia uyu na nigetha utue itua ria kurehe mutumia ungi akauga we gotiri undu augaga hatiri undu ona umwe gotiri undu ndamwikire uguo niguo augaga koguo we ni kwenda endia kugia na atumia eri ni kwenda endire gukigia na atumia eri we na kiuria kingi ni atiriri atikaga time nyingi kwi mutumia wake eri kana kuri we athiaga balancete ndire ndona ati koguo ni balanceaga koguo mahitia marokio tu o hiki-ini na kwaga kwirwo ngaiguaga na andu na kuu undu wa mbere nie ndire ndateceka ati ciana citikuria kana citigwika atia maundu mothe akoragwo sawa riu thina uria urokira riri ni haha uhiki-ini tondu riu aikorwo katholeki maigite wona weka uhiki uria wekwo nake uhiki niwe ukoe meini niwe gutuika mutumia ngakirigwo riu hau niho ndirarigurwo atiriri ndi gwake na ingituika sister atia ona ndire ndaigua uguo no agire kwamukira mutumia amukire tondu gutire gwathi uguo hau niho ndirarigurwo na ndo mureti atiriri no konia kwirite atiriri we no athamire kanitha ona wathama kanitha ri riu thingika nayo hikie tondu we ugithiaga kungi nake o twi nake ri tuthiaga nake gathoreki nona kana ageria ageretie kugarura uthie gathoreki ukarega nigitha mwikio hiki no konia waregire nie ndari anjira tondu na uhoro uyu wengika ndawiigua ri ndamwirire atiriri ni wanjikaririe haha thi ukinjira miri ndirenda gwika no ngirega ni watwitire tondu kiugaga turi atumia eriri tuikarie hau turi eri uge atiriri nie ni ndirenda kuhingurirwo giathi ndirenda riri tuiguane nie ndanjirire koguo ndari akuhutherio ndanjirire na ndari anjira atiriri nie ndirenda uthome kanitha guku nigetha nani hingurwo tondu muri atumia akwa igana eri na riu we wina ciana cigana nie ndina ciana 3 ucio ungi nake na ciana 3 koguo ni abalancete maundu wega na wina ndungi utigitie gutwira nigitha riu nie hakwa ni ruo kuona uria mutumia uria mukuru na ucoke rwariria atumia aria angi turikie nie hakwa ri kindu kiria reke nyambe njari kindu kiria kirandura ni riri ni kurega kunjira uhoro uyu na one thing ri magakana ati ti uhiki na nikio ndirathire kanitha-ini ndirambire ndirathoma gwitu ndiracoka ndegwa tondu kiria service ya gatatu ri ithira kindu thaa 7 thoma kanitha iriku we nie thoma kanitha itagwo priesthood wi ha kihingo haha uguo manguo niho thomaga nie ndiragithii na ciana ciakwa ndirauga tondu mitha ithiraga thaa 7 ri ni ngwika atia hau ni ngui tondu ndiraumire kanitha-ini thaa 6 na nuthu hau riu ndathie ri nie ndiraingira kanitha wega na mitha ndirarikite na father ararikia maundu mothe wega riu ndireterera gutangathwo riria kuratangathirwo gwatangathwo ri kurerwo ati na twina ndoa ya twina itangatho ria muico rio hiki wa Samuel Wainaina Nyambura na Miriani wa Mbui my brother uyu ni muira turari nake kanitha onake tagwo Miri etagwo Miri we ni Miriani wa Mbui ina uturire wetagwo Miri wa Ngari aya riu nona matangatho manirirwo ri nie ndirarugama ndi kuu kanitha-ini ndirauga gutiri uhiki ugwikwo wa mbere ni nie mukuru na uhiki uyu ndiiritwo urathie na ngungo arauga atiriri ati uria wina kiuria athie gwi father ndirauga nie ni thiete gwi father na akauga gutiri undu ngurugamia
etagwo Father Kikuyu na akauga ati gutiri undu ngurugamie koguo hiki no gwika atia no guthie na mbere no meguthie na mbere na kunyitithania riu hau niho atumia angi maranjira nyume nja ati ndige gucautikani kanitha riu ona muona video ri ndiraragiria hau nja nironeka ndiraragiria hau nja to ni maraugire atiriri ndwagiriire gwika atia gucautira kanitha ndiramoria atiriri ndikiagiriire na njukite ofisi na gutire guthikiririo ndirathikiririo na ni mwatangatha ringi na nguria atiriri waingira muthuri oni no ka guthoma ku kanitha ri no kwina andu ni marari kuo marari ku kanitha thiini tondu ria ndiraniriire ri oni kura marorire uyu arora na muthuri arora mwanake wakwa ni wora uraumire riu twaruturwo nja ri mwanake wakwa ni wora uramufuatire arona baba wa haica nduthi nake mutumia araingiraga ngari-ini mwanake wakwa arathia mera mutikuingira riu kindu kiria mutumia uyu ri aranengera kamwana gake kaka kanini ri safi karathi gagitua kuneyo thimu ya baba wao ri hau niho mwanake wakwa aroire thimu ya baba wao iyo riu niyo turathire nayo aracoka aroya safi cia wira-ini tondu tutingiratigire ngari-ini ni mora na ni mathie na safi ya ngari na ngari ti hinge mwanake wakwa aroya safi cia wira-ini iria cirari ngari-ini turainuka naki ithuĩ no kuinuka turainukire na ni muonanite nake thutha ucio ni arokire na ndanaria undu ona umwe ndanakwira no ahitia kana ki ona hatiri undu araririe na ndanakwira no undu ucio no arithi naguo na mbere kana ona undu ucio guthii naguo na mbere kana ona te kugaruruka kindu kiria kiho tondu twi koguo uguo ri ithuĩ ni turanjirie gu post mbica iria ici ndagurirwo indi no ya kugurwo ya kuracirio aya marari kuo uyu ni muira muthuri ndanaria atiri undu ati araugire atia kana atia riu hindi iyo twa post ri mutumia uyu niguo arekire atia niguo nake arapostire kumbe ni mathiete kwa DC kwa AG koguo nake mbica ciake ci mitambo-ini nginya mathiete kwa Attorney General mathiete kuu na muthuri ndamuria ri ni ararega arauga matithiete ndamwira ni ararega na akauga ati matithiete na riria ndakinyirire biu ri augire atiriri ati ndoni ucio niguo uhoro wa yani aronire uhoro ucio tari guo wa na ihenya nona o ciugo icio tu aronire hau ati noho angika undu wa na ihenya o ciugo icio tu ndanaria kiugo kingi kana ki na ndiraria uhoro wa Saturday ino nigetha njuke kanitha Sunday riu ndenda waririe muthuri waku ucoke riu waririe atumia kuna atumia ringi maragera maundu tawe ta macio mageire maundu ta macio magakira no we niwetikira kwiyumiria na kwereria andu the hakuhi ino ni thi ng'ima na Kenya ng'ima nigwenda waririe atumia metagwo mburi a mburi ucoke riu wira muthuri waku kiugo giki mwire kiugo kimwe no mwire we uria ukwenda turikie nie undu uria nguga wa mbere atumia ni marahinyiririo atumia aya mahikite maria mburi ni marahinyiririo atumia aya akeri moka ri ithuĩ ni tumwitikagira tondu tutingicenjia muthuri na matua maria atuite we wakora mutumia uyu wa mbere ri tiga kumunyarara tiga kumuona ta atari kindu tondu ena ciana wakora hau na wakora muthuri muthambie ndunakora muthuri wina giko wakora muthuri muthambie na wakora kwina indo koguo ri tiga kunyarara mutumia ucio na ndukanyarare ciana ciake caya ni undu wa ciana icio wakora caya ni undu wa mutumia ucio wakora undu ungi nguga inyo atumia murakora murahika muri akeri tigagai kurumanaga tigagai kuona mutumia ucio tatari kindu tondu makiona na muthuri ri ni gucagura mucagurite na akona uyu niwe meguturania undu ungi nguga nituhinyiririkaga muno nitwaragia na nituhithagwo maundu maingi muno riria wakinyira kihoto giaku mutumia uria mukuru wa mburi ndonaga kihoto giake koguo we woka ri reke ciana cione kihoto reke mutumia ucio one kihoto tondu ni muthuri wake niwe wamukora koguo muhe gitio undu ungi nguga muthuri wakwa ndire ndamwika matharau nioi na haria hothe guthikiriria nioi tondu korwo ni ndamuthuire ndingikiririirie macio mothe mutumia uyu angiokire nyumagare na thie no okire ngimwitikira amenye nie ni ndimwendete na amenye
nĩ ithe wa ciana ciakwa na amenye nĩ andacĩirie ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ tũikare thĩ twarie na ũhiki ũyũ rĩ ũrũgamio oũguo ũrũgamio tondũ mũtumia ũyũ rĩ agĩcaina certificate rĩ niĩ ndĩna mbica cia ũthoni nĩngĩracĩirio na ndĩna ira arĩa othe twakururirie gũkũ Limuru tũgĩthiĩ nginya Nyahururu gwitũ na ngĩracĩrio na baba akĩamũkĩra na agĩkunda soda. Koguo ũndũ ũrĩa ingiuga mũtumia ũcio angĩoya cheti tumandĩkanĩre niĩ ciana ciakwa nĩ ciathiĩ ũguo tondũ woria mũthuri arauga gũtirĩ ũndũ aracenjia no kũinamia karamu na ngũrie rĩ kĩũria kĩa mũico rĩ ndĩrona ũhoro ũcio ta marĩkĩte tondũ mathiĩte kwa Attorney General. Rĩu hau rĩ ndĩna nganja tondũ ndarĩ aranyumbũrĩra we no mbica mareka atĩa baba anyumbũrĩre anjĩre atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩte ũũ no ũũ tondũ niĩ hakwa nĩ ndĩmũrĩtie akarega kũnyumbũrĩra. Mwĩre kiugo kĩmwe tũrĩkia kiugo kĩmwe tu tũrĩkie. Nĩ ngũtĩĩte tondũ korwo ndigũtĩĩte Samuel Wainaina korwo ndigũtĩĩte kũu gwaku ndingĩrĩ korwo ndigũtĩĩte maũndũ maya ũreka hihi nĩ ingĩharaganĩtio maũndũ maingĩ hihi kũngĩkagĩa na njũragano nĩ kũngĩagĩire na njũragano korwo ndĩ mũndũ ũrĩa wĩrĩhagĩria niĩ nĩ thikagĩrĩria Ngai hakwa ndĩ mũhonoku na nĩ thikagĩrĩria Ngai ũhoro wa gũthikĩrĩria Ngai nĩguo tũmĩte nginye haha tondũ korwo nĩ andũ arĩa merĩhagĩria nĩ ingĩerĩhĩirio tene tondũ nĩ ngereire maũndũ maingĩ nĩoĩ ndanaruci ciana na ngakirĩrĩria maũndũ macio mothe nĩoĩ nĩ maingĩ ndingĩhota gũtarĩria no nĩoĩ macio mothe no nĩ ahe gĩtĩo no korwo nĩ atumia erĩ nao rĩ nĩ amaigananie tondũ nĩ atiga kuga gwĩka ũyũ no hiki na niĩ ngorwo atĩ ngũtuĩka sister kĩu tikĩo kĩhoto kĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ na kanitha gathoreki ũguo mareka ũguo tiguo Jesũ ahunjagio. Jesũ ndokire gũtigithũkania okire kũnyitithania nakĩo kiugo ndĩmwĩre ũũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũrĩa ũgatigithũkania erĩ mendaine nĩ gĩkuũ. Koguo mũtumia ũrĩa wothe ũrarĩra ta niĩ nĩ ruo tũraigua nĩ kuona ũrĩa tũroka twakorwo tũkanyararwo na tũkonwo ithuĩ tũtirĩ kene na nĩ ithuĩ twakire mũciĩ na tũkĩwambĩrĩria. Koguo rĩ nyakĩambia mbarĩ nyakĩambũri wakora nyakĩambire tigana kũmũnyarara ũguo tu. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa nĩ ngatho ngũcokia mũno na handũ-inĩ ha Kiambu News, Kikuyu Star, Paxson TV na nĩ gĩcigo wa Mwangi nĩ twamwendithĩria mahinda mega ona mbere nĩ twamwendithĩria akorwo successful na maũndũ marĩa ararũa namo na nĩ tũĩ nĩ akũhotana. Wamwe mũrathime na mwĩke wega tunawapenda sana. Kũgĩe kĩhoto.